Aikari a Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kwenja mĩtaro barabara-inĩ magĩkũmithia gũthũkanga gwa barabara mwena ũcio. Aikari aya maihũrĩtwo nĩ marakara maugĩte atĩ barabara ĩyo ĩthũkangĩtio makĩria nĩ andũ arĩa makoretwo makĩiyĩra maramu mwena ũcio na kũmathũkangĩria ndaraca ĩrĩa mahĩtũkagĩra gũkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Tũrakarĩte nĩ barabara ĩno na ndaraca ĩ barĩa ũguo andu macokete kugira maramu guku matuthukiirie ndaraca na ndaraca ino nitibatie ni kukua uritu cio na tutianathoma wega ndaraca ino ndirakua uritu mwingi muno na barabara ibiana kiri ibiana ta mugunda. Aikari aya maugĩte atĩ nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia maheni kuma kũrĩ atongoria ao arĩa makoretwo makĩmera nĩ mekũmathondekera bara ĩndĩ matikoretwo magĩkinyanĩria ciĩranĩro ciao. Nĩ ndakaru ndĩ ta mũtongoria wao ĩ ndĩ arakaru nĩ tondũ barabara ĩno ya kuma Kĩmbĩmbĩ kũthi Kanjinji nĩ yatuĩkangire biũ ĩgĩhana mũgũnda. Tworia maobisi tũkinyagĩra rĩ matwĩraga atĩ nĩ tũgũka gwĩkĩrwo first aid. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ first aid ĩ nĩ mũndũ barabara ĩtuĩkire mũndũ wĩkwo first aid. Ona mũgũnda nĩ mwega tũtũraga tũbenagio tũrona tondũ tũgũka gwĩkĩrwo first atĩ nĩ gwĩkwo first aid nĩ mbere maingĩ first aid nĩ mũndũ aroka gwĩkwo first aid. Nao atumia nombo marauga mwena ũyũ nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ maraherwo ciana ciao barabara-inĩ magĩthiĩ thibitarĩ kumana na ũrĩa barabara ithũkĩte. Atumia thio tathi gũkũ gũkũ tũraturwo nĩ mabĩna gũtinda tũkĩbũrithio barabara-inĩ ĩno nĩ njeci na atumia magĩciaraga ona bena ũngĩ ndĩrabera rũrithio bere mwana aba aciarĩre aba akamabĩcibitũ magaciaragĩra barabara na nĩ tũrathiĩ kũburana nĩ ũrarĩkũ tũraruta rĩu njeci nĩ ũrarĩkũ tũraruta. Nake Joseph Mushira augĩte atĩ barabara ciao citiragereka rĩu ona thengia wa gũkorwo atĩ nĩo marenderia kaunti iria ingĩ maramu na rĩu agĩkĩarĩte na kũrĩ thirikari ĩmathondekere barabara icio nĩgetha mahote kumĩria mĩmera yao. Barabara ĩno ĩna atumia matuĩkĩte magũka kũheagĩra ciana gũkũ marima-inĩ maya na barabara ĩno ĩrathũkio nĩ marori mararuta maramu mwena wa Mũrindũko magatwara mwena wa Nyangati tũgakĩũria ithuĩ tũratigwo atĩa kaĩ ithuĩ tũtarĩ kĩene tũtirĩ andũ magũtũtetera rĩu nĩkĩ gĩatũma njeci ĩbange na ĩhinge barabara yenje mĩtaro nĩgetha tũthikĩrĩrie. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Nake mwaria wa thirikari